Mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ma mũthenya wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ kĩrainĩkĩrĩra nĩrĩo mwĩrĩ wa Abigael Wanjiru wonirwo mũgũnda-inĩ wa aciari ake. Nyina wa Wanjiru arauga atigĩte mwana wake agĩthaka na kana kangĩ ka mũndũ mariganĩtie mũciĩ, no gũcoka kuma gũtua mahuti ndakorire mwana wake, na ũguo mĩhang'o ya kũmũcaria ĩkĩambĩkwo. Atigire kana gakwa na kairĩtu ka neighbor, ngĩkera kandorere kana gakwa, thiĩ ngatuĩre ng'ombe na ha rũgongo. Ndathiĩ ndacoka nĩndokire ngĩetha mwana wakwa ngĩmwaga. Thutha wa kũmwetha kwa ihinda, mwĩrĩ wa Wanjiru wonekire hwaĩ-inĩ ũcio ũtiganĩirio mũgũnda-inĩ wao na ũgĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Mũkũrwe-inĩ, no marigĩtarĩ makĩmahe riboti matangĩeciririe no makore Wanjiru wao nĩ arĩkĩtie gũkua. Mũkondobia-inĩ no kwatuĩka rĩ. Niĩ ndathiĩ harĩa Shirũ arĩa akomete hau thĩ, Shirũ ndararia, Shirũ ndararũgama. Bamĩrĩ ya Wanjiru ĩthiĩte na mbere na kuga atĩ rĩrĩa mwĩrĩ wa mwana wao wonekire ndarĩ na nguo ciake cia thĩiniĩ, na atĩ nguo icio iracokire kuoneka handũ gĩthaka na iraneanwo kũrĩ abithaa a ũthuthuria wa ciĩko cia wĩkinaĩ. Shirũ akĩambatio ndarĩ na mũgutho, na mũgutho wake niĩ ndiũĩ kũrĩa warĩ. O kairĩtu kau konire Shirũ noko gokire gũkũ akĩonia borithi harĩa nguo cia Shirũ irarĩ. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, OCPD wa Mũkũrwe-inĩ Julius Achuka augĩte atĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa gũtabania ngero ĩyo nĩ aretharire thutha wa kũmenya atĩ abithaa a borithi nĩ maracarania nake. Kwa ihinda rĩrĩ, maabithaa a ũthuthuria metereire riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ nĩguo mamenye ũrĩa Wanjiru akuire. Rũmĩrĩrwo ũcio wĩkĩte gĩko kĩu ndakaiguĩrwo tha, ekwo ũrĩa kwagĩrĩire. No twende justice ya mwana ũcio yoneke. Nĩ justice ya mwana wakwa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiru.